ceceni ya Inooro TV. Yes, good morning, Mr. Njoroge, son of Gethenji from Ikino, Githongori, Kiambu County. Asante sana, niko salama Kamau. Mr. Kamau. Kang'ethe. Anatokea familia ya kitajiri. Ria naigua wiko ndo kuingira muda akiwaja kwanyu. Na yitekeria kinya ngeithie wa Kang'ethe haria magumu. Ngegeithia wa Muroki haria ngemwari. Ngeithia wa Kang'ethe ku haria magumu. Kohana atia? Ne atwendete muno ne atwiroragira na gutire na uru Rũciinĩ nie ndi mwega haria ndirehona. Ona ni ndi mwega tie na uru. Na ngwiraga gucie kindu gia bata thino ta gukorwo wi muoyo gukorwo te ni Ngai ni akuringaringire na wokira reke tuge ni wega Ngai na niho tugaga God is good all the time, and all the time God is good, and that is his nature. Ugithi kuria Mombasa, wathi kuria Mombasa umere atiriri Mungu ni mwema kila wakati, na kila wakati Mungu ni mwema. Woka guku Gikuyu-ini ri ukumera Ngai ni mwega makwire hindi ciothe na no morio ringi hindi ciothe Ngai ni mwega na ucio niguo unduire wake kabisa na Gikuyu kianjia Githurai na githianga ni githiangu ni githianga nginya aiko githianga gakinya nginya na kuria no kwituka Laikipia no tonye Baringo ri nginya kurito mari rarekerio kuo ri ungithie ni githiangu wajire gitito Kinyambi na nikio kuona na kabineti ino yanirirwo muthenya wa ira ri ndongimaga marikuo kwa uingi muthenya wa ira president wa gatano wa bururi wa Kenya Dr. William Ruto ni araniriire ndundu yake ya ministers aria ekwenda kuruta wira nao wona mahitukio ni mbunge ya bururi tondu riu maritwa mao meguthi kuria mathurimwo nigetha mahitukio manjie kurutira bururi uyu wira kuhingia ciiraniro iria atwireire na gutuma Kenya itu ithie ikinya riu ringi. Ngatheti ciere, ngatheti ya Daily Nation na ngatheti ya The Standard nekirite bica na maritwa ma andu aria maraniriirwo muthenya wa ira ari ministers thirikari-ini ya President William Ruto. De amwe aria maritwa manene hitowe urerari governor wa guku Machakos no okoro akirora maundu ma foreign affairs no amuririkana eta wa Alfred Mutua Dr. Alfred Mutua Kithure Kindiki arari senator wa kuria gwitagwo Tharaka-Nithi senator wa ihinda riri wa kuria gwitagwo Uasin Gishu ohanini tu coka Kindiki arahirwo iroriko arahirwo minister wa interior uria urari na Matiang'i one haya foreign affairs irari na ya Uhuru ni acenja ngioru ata guikara mundu akiriganagirwo foreign affairs irari na foreign affairs ya Uhuru irari na Rachel Mamo riu iranengerirwo governor wa kuria Machakos kana uria urari governor wa Machakos Alfred Mutua wa kiama kia maendeleo chap tugithia Elgeyo Marakwet ni mari senator wao thurite ni tarekere ria gatatu ni ria keri etagwo Kipchumba Murkomen ano ri gukora minister wa barabara no kinya no kui Davis Chirichiri ari minister wa energy tene agicoka agituo munene wa aruti a wira kuria office ya deputy president Ruto rari deputy president riu ni aracokire na ministry yo ya energy kuria ari tene thirikari ya mbere ya President Uhuru Chirichiri ari minister wa energy aracokerio mheshimiwa Alice Muthoni wa Wahome kuma Kandara Murang'a niwe waziri wito wa mai heno ria wari Central Bank governor niguo Njuguna Ndungu no riu gukora minister wa kigina no kuya gitikira gikariro ni Ukuru Yatani uhoro wa mbeca na mibango ya bururi Rebecca Miano ono akuma kuria Ikamba-ini na kurugamirira mbunge yake ya Africa ya irathiro acoke arugamirire kuria Komo East Africa kana tio East African Community kana nike EAC nike ni maundu ma mabũrũri ma East Africa Miano ti wito acha Miano no akuria Ikamba-ini Rebecca Miano godirahitia ri niki ndona atari Laikipia Miano ndire sure no ni ukurora ndonire gatheti ndonire New Zealand na makiandikano waku makuria mwena wa Eastern tukurora no kai Miano guna ata anyway kana korora taragwo hino wa Tharaka-Nithi na Embu ndire sure haya no wa bũrũri uyu ucio kurugamirira nginya kuria Komo na kuria Komo atigire ne kuwa makindu ona Komo haya Moses Kuria ri ni arari mubunge wa Gatundu South ni ndagitikia governor ya Kiambu na riu ni gukora minister wa wonjoria
Moses Kuria. Moses Kuria, Mheshimiwa Moses Kuria. Niwe waziri wa wonjoria. Yes. Kuria gitigeke kia environment kirari kuria ukafi-ini kirari na mundu witagwo Tobiko, Keriako Tobiko, na giguikara kou, na gigutigirwo ukiroirwo kirenge kuheo. Minister wa environment maria maturigicĩirie na mitito wĩra ũyũ ũramũrĩirwo na ahĩtũkio hatari ciũria nyingĩ ũramũrĩirwo Soipan Tuya. Soipan Tuya rĩ niendaga gĩtĩ kĩa gavana wako wa kũrĩa Narok na nĩ angĩagucio ika Soipan Tuya rekejere Jimmy atuonie Soipan Tuya kama nĩ arenda tuonie Soipan Tuya. Soipan Tuya nĩ wa kuma kũrĩa county ya Narok nĩethaga ũrĩa angĩtuĩka gavana akoretwo arĩ woman rep no magĩkĩaria agĩtuĩka Soipan Tuya agĩsapoti mũndũ gwĩtwo Olen Tutu na rĩu nĩ aragĩtuĩkire waziri wa environment. Reke tuone Soipan Tuya. Soipan Tuya. Koguo etagwo Rosalinda. Rosalinda Soipan Tuya ari woman rep. Ari woman rep. Wa Narok. Soipan Tuya. Rosalinda Soipan Tuya. Niwe wan mũrĩtwo atuĩke minister waziri ugĩtana gĩthũngũ na gĩthũngũ nĩ kĩrĩoneka arĩ na hinya waziri waziri wa maria maturigicĩirie na mitito. Haya he mũndũ ũngĩ marĩtwo mageni tũkwanjia kũmenyera taru Zakaria Njerũ rĩ na araheirwo ũhoro wa mĩgũnda nyũmba na ũkũria wa matũra aretwo Zakaria Njerũ Mwangi Lands Housing and Urban Development. Hena rĩrĩ Hendo maraiga no wana Ikuru ange makaiga no Nyandarua. Ona ni harahinga. No ni tugukimenya. Zakaria Njerũ. Tondu anga ni kuri wi Nyandarua na utagwo oguo na wina Ikuru. Gatheti ciari ciekirete mbica ihanaine kana tahanaine ya Zakaria. Kenya ni Zakaria. Katorole Zakaria uria wi Nation na Zakaria uria wi The. Haya uria wi The Standard Zakaria ri na nguota cia andu aria witaga ha unduire ni mani dona ena matonyo mariri ma unduire na mathaga ma unduire. Haya Zakaria uria wi Daily Nation ri hena thuti na tai na miwani ndarigo nikio dana ndatemba ukidogo no mundu ngikoro oi mundu ucio ri ni atutumire kaundu kamwegie ni njui aitha andu Nyandarua kana andu kundu gwitwo ana Ikuru muthuri ogwetwo Zakaria Njerũ Mwangi Njerũ atwire. Haya heno ngiretwo Penina Malonza araneirwo tourism and wildlife ino ni ikara na mundu ogwetwo Balala tourism ni ikara matuko maingi Metheka Linturi uyu ni arari senator wa kundu gwitagwo Meru na nienda gĩtĩ kĩa gavana wa county iyo ya Meru na arahotwo ni Kawira Mwangaza ni ekuheo federa aikorwo ni ekuhĩtũkio ni bunge achike minister wa urimi na mahiũ. Susan Wafula na Humicha na Humicha ni Dr. Susan Wafula na Humicha uyu uri egukorwo ari minister wa ugima wa mwiri health na ni doketi nene muno yo na ni very influential tondu gitarataru hindi rari na mundu gwitwo riri Mutahi wa Kagwe. Ababu na Mwamba de mwandiki wa mathako hindi ari minister wa sports ni acoka kuo ekora rugamirire mathako. Ezekiel Mashogu arari mubunge wa Kitutu Masaba na ndenda gĩtĩ kĩa gavana wa Kisii arahotwo ni mundu gwitwo Simba Arati riu no gukorwo arugamirie doketi irarugamirwo ni Professor George Magoha ya githomo. Salim Mvurya gĩturwa gĩkĩ kĩa mining kana kĩa wenji wa mahiga ma goro ri no akiona na blue economy iri nyina ta gikoragwo kiendetwo muno gikaragio kuria gicua-ini muno ndigikorwo na Salim Mvurya rari gavana wa Kwale ndiko kwe mahiga ma goro indo ukutonga na kuu muingi muno wana guku thi tarua na hau uguo handu mejaga kindu gitwo base titanium base titanium ri ni ejagwo muno kuria Kwale kuri utonga muingi. Aisha Jumwa niki kiratuma ndogo wega ndukuonekaga uria ureka
Aisha Jumwa niwe wa public service. No koro uruti wa wira muingi. Haya. Henoge Simon Chelule. Uyu hendi atura muno kwa mai. Agicoka arari kwa labor. Ndona agitwarana na maundu maria mandu maruta wira kuria kundu gugwitwo maundu maburi ma najari iri amuonire muno akiumira no ni acokio koguo ndora macoketio ni ucio ari marari thirikari-ini ya Uhuru ni Simon Chelule tu hatiri ungi wi haha hatiri ungi minister hatiri ungi no Chelule na he wira mwega uno kurora biashara citu nona biashara ici nini akaraja aya andu anya makima biashara nini na kuria metagwo Easter anyoka riu biashara nini cina Chelule uduma na cooperatives Eliud Owalo ri korona uririkane wega ri ari wa kundu gugwitwo ODM ni akoragwo riko kuria ODM na makiingatithio no rikane ndemegatirio na mundu ungi wari mumbunge wana gukuguo ari wa Rift Valley makero mathino ndwaro etago magerero kana etagwo akiri magerero Langat magerero riria maingatithirio ri anga niguo ni ndende kwenda guikara kou agianjia gukorwo akilin towards siasa cia Ruto na riu Eliud Owalo niwe minister wa ICT rirari na Musheru Florence Bo ni Bore ni Bore ti Bo Florence Bore Bore ni ukorwo kirona labor koguo heno horo wa ruti wa ira muingi na kwina labor no horo wa social protections kana maundu megi horo wa ha ngirici igere kitha one Eden Duale ri ni mumbunge wa Garissa town no rikane ari mutongoria wa ringi bunge-ini ya 12 na 11 tigo na ikari hakuita muigire leader of majority tiga ya keri ariki atarikirie tigo riu no we na kindu getwa defense irari nao irakoragwo na Eugene Wamalwa no muno ni acokete gatwara na Recho Mamwe matida macia jogo haya ketukinya ho nigetha wa ni gatheti ya Daily Nation no ngirora gatheti ya The Standard ri herugano ri hau kianda wa urarari wakiri Paul Gisheruri ni arakwire na arakorirwo kwite gwake mucie akiuma kihoyo akomete gwake ri ni araima kihoyo kanua no borithi matiri maratwira niki kiratumire akue na matiturerwo gitumi no kuratikania arathite igoti-ini ni aratitwo igoti-ini ria ICC agacokie cira wigi ati ni ahakire na agithoga wira wa cira wari wa the current president riu ni gugwituirio kukimenyeke niki kiramurire na borithi maraiga matire marauga niki kirarire mundu ucio ogwitwo lawyer Paul Gisheru ni idhaa ria thaa imwe tukorwo na mheshimiwa Liz Chelule Liz Chelule ni mheshimiwa wa guthurwo kaunti ya Nakuru niwe umanire kaunti ya Nakuru koguo andu a Nakuru twina mheshimiwa wanyu Liz Chelule na ni idhaa ria thaa igiri gukorwo na mundu witagwo Benson Mwenda Benson Mwenda akoragwo arugamiririe gikundi kitagwo MTVA kana Matatu Transport Vehicle Association mago tukirora horo wa kugererwo kwa maguta na mawatho maria makiri kuo megi horo wa ukui na makiri ginya wa turera naki uri affectedwo na maundu maria makikoragwo meri njira-ini yo ukui reke tumutige na bica ya Soipan Tuya Rosalinda dona aretwo Rosalinda Soipan Tuya na arahirwo wira wa environment aretwo Rosalinda Soipan na niwe kuririkana ari tawate ari woman rep kuria county-ini ya Naroko na ni endaga giti kia governor wako wa Naroko no makirwo ni makiguanira na kiama kiu kia UDA giti kiu gitigirwo kana mwekisho tigirwo mundu ogwitwo Olen Tutu niguo na Olen Tutu agituika wa guthurwo Soipan Tuya waziri wa environment ona Rebecca Miano Ndero ni wa Nyandarua Ndero Rebecca Miano ni wa Nyandarua Soipan Tuya turacokeria na mohoro maitu maithariri Mega muno ni ndu wa guthi na mbere wikarania na ndona speaker wako uria kuritwa Muranga Johnson mukuhageithika muno Kenyambe guthomere mohoro maitu na njira nguhi maithariri na nigetha cokererie na gatheti President William Ruto ni anirire ndudi yake ya minister 21 minister munene umwe na artari eri
Simon Chelule uri uratungataga thirikari-inĩ ya uri urari president Uhuru Kenyatta no ocokete thirikari-inĩ ya Ruto arita minister nake Monica Juma acokete ari gĩturwa-inĩ kĩa mũtarani wa maũndũ ma ũgitĩri. Mwandĩki wa mohoro gĩtwo gathani wa Jihia ari na horo makiria. Akĩharĩria kwanĩrĩra ndundu yake ya maminista President William Ruto agĩte na gĩikaro na maminista arĩa maratungataga thirikari-inĩ ya ũrĩa ũrarĩ President Uhuru Kenyatta. Othe nĩmekinyĩtie gĩikaro-inĩ gĩkĩ kĩrĩ kĩa mbere kũrĩ President Ruto kuma ehĩtithio kĩrĩa kĩhanĩte ta ndaraca ya wathani wa kana na wa gatano. Thutha wa kwamũkĩra riboti kuma kũrĩ ministry ciothe, President Ruto anĩrĩire ndundu yake ya maminista aingĩ ao arĩa thiriti yake hakuhĩ arĩa makoretwo nake thabarĩ-inĩ ya gwetha ũtongoria. It is also important that we set up the new cabinet early so that we can quickly take charge of the affairs of our country and begin the process of implementing the plan that we set out before the people of Kenya and persuaded them to vote for us on the basis of that plan. Uria urari seneta wa Tharaka Nithi Kithure Kindiki athukĩirwo ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ nayo ministry ya kĩgĩna yendekithio kũrũgamĩrĩrwo nĩ Njũgũna Ndung'u uria warĩ governor wa bengi nene hĩndĩ ya thirikari ya President Mwai Kibaki. Minister for Energy and Petroleum Davis Chirchir. Minister for Youth Affairs, Sports and Arts Honorable Ababu Namwamba. Mũmbunge wa Garissa Taũni Adan Duale endekithĩtio kũrũgamĩrĩra ministry ya ũgitĩri wa mĩhaka nake ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Gatundu ya Mũhuro Moses Kuria arũgamĩrĩre ministry ya wonjoria. Ministry ya barabara ehokeirwo seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen, ya mĩgũnda ĩrũgamĩrĩrwo nĩ Mwangi Njerũ, ya ũrĩmi ĩtongorio nĩ ũrĩa ũrarĩ seneta wa Meru Mithika Linturi, Susan Wafula atongoria ya ũgima wa mwĩrĩ, nayo ya gĩthomo ĩkorwo rungu rwa Ezekiel Machogu. Akianĩrĩra maminista maya President Ruto oho nĩanĩrĩire atarani yake honge-inĩ igĩrĩ ya ũgitĩri ĩrĩa ĩkũrũgamĩrĩrwo nĩ Monica Juma na ya ihoto cia atumia ĩrũgamĩrĩrwo nĩ Harriet Chigai. President William Ruto anĩrĩire ndundu ya maminista marĩa etĩkĩtie mekũmũteithĩrĩria gũkinyanĩria kĩoneki gĩa thirikari yake na rĩu kĩrĩa gĩgwetererwo nĩ gũthũrimwo kwao nĩ mbunge nĩguo mambĩrĩrie wĩra. Ngĩribotera Inooro TV ndĩthingira-inĩ wa iregi gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Gathoni wa Jihia. Nĩwega mũno Gathoni wa Jihia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Igoro ria guteithĩrĩria President William Ruto wĩra-inĩ wake munini wa President Rigathi Gachagua nĩahetwo mawĩra marĩa arĩrutaga mũgarũ na ũrĩa kwarĩ thirikari-inĩ ya President Uhuru Kenyatta rĩrĩa munini wa President arutaga wĩra tu agaĩirwo nĩ President. Mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi nĩakehetwo gĩturwa gĩa Chief Minister, ũmwe wa mawĩra make arĩ gũtigĩrĩra atĩ ministry ciothe nĩciahingia matanya ma thirikari. President William Ruto niugite agikoyokia wathani ni akahe munini wake wira uri utakahingicana na wa honge ingi kiraniro kiria ahingitie kuhitukira watho uria President Ruto arekereirie no chabithitio ngathĩti-inĩ ya thirikari. Munini wa President Rigathi Gachagua ari na mawira ma gukorwo ari muikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ cia ministry ciothe na gutigĩrĩra ministry nĩ ciahingia mawira maria maiguanĩirwo ndundu-inĩ ya maminista. Niwe ũgũkorwo ari muikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩrĩa iratabarĩra mĩhang'o ya kũgaĩra thirikari cia matũra mbeca IBEC ĩrĩa ona President William Ruto arĩ chairman wayo rĩrĩa arĩ munini wa President. Munini wa President no arĩ na wĩra wa gũteithĩrĩria commission cia thirikari iria ciĩrũgamĩrĩire kwaranĩria na thirikari nene na nginya kunyabara na guthurima uria mitaratara ya uthii wa na mbere ya thirikari nene iratabanio. My good deputy Rigathi Gachagua, who I have a lot of regard for standing with me and working extra hours and being part of my support team, and now by God's grace, he is the Deputy President of the Republic of Kenya. As I promised, my deputy is going to be a very busy person.
Musalia Mudavadi uria niwe mutongoria wa kiama kia ANC na Kenya hetwo giturwa gia chief minister otoria ereirwo hindi ya kambeini. Ari na mawira mana maria ni guteithiriria president na munini wake gutigirira ministry ciothe ni ciehingia maundu maria maiguanirwo ndudu-ini ya maminista, guthurima hamwe no nyitaniri na ministry ya ugitiri wa thiinie uria mibango na mitaratara ya uthii wa nambere iratabanio bururi-ini, kwaraniria na kubanga na atongoria a Kenya Kwanza mbunge-ini cieri na gutigirira ni mahitukia na mathondeka mawatho maria meguteithiriria thirikari kuhingia ciraniro ciayo na gutigirira ministry ciothe ni ciarutithania wira iri hamwe. That office is probably the most senior office after the office of the president and deputy president. Mudavadi ni aguthie mbere ya bunge guthurimwo mbere yake kwanjia wira, no munini wa president ndekubatara guthurimwo ni bunge tondu athurirwo hamwe na President Ruto. President augite ati athathaurite mawira ma ofici ici cieri niguo itikahĩngĩcane kana cianjĩrĩrie guthima na icoka cia uge thirikari-inĩ. Irita njira ya ukinyaniria kiraniro giake kuri aikari gitaro gia gatagati ni kumuikiria kura iria nyingi. President William Ruto akianira ndudu ya minister atongoria mugwanja ni mamuritwo kuma gitaro-ini giki utongoria ministry tiganite. Mase Wadia wa Murithi mwandikito wa mohoro na ripoti na makiria. Kwa muro kwa ndudu ya minister ni President William Ruto thingira-ini wa iregi ugukite kuri kwa mwanya kuri aikari ya gitaru gia gatagati kuona gatagati-ini ka minister 22 minister mugwanja pamwe na munini wa president Rigathi Gachagua munene wa watho na mwandiki wa ndudu ya minister maumite gitaru-ini giki. Mutaratara-ini wa iturwa na mabinya macio ukiambiririo ni munini wa president Rigathi Gachagua uria umite gitaru-ini giki kaunti-ini ya Nyeri acokereirwo ni Professor Kithure Kindiki uria wari seneta wa Tharaka Nithi na riu niwe uritongoragia ministry ya ugitiri. Ministry ya urimi inengerete uria wari seneta wa Meru Mithika Linturi, nayo ministry ya mai ikabeo mubunge wa Kandara Alice Wahome, guku ministry ya wonjoria igitongorio ni uria urari mubunge wa Gatundu ya Muburo Moses Kuria. Uria wari murugamiriri wa bengi nene ya bururi Njuguna Ndung'u niwe riu muterebi wa ministry ya kigina, guku uria wari munini wa speaker mbunge-ini ya Nyandarua Mwangi Njeru agituo minister wa migunda. Rebecca Miano uria urari murugamiriri wa rubonge rwa utabia wa thitima KenGen niwe wamuritwo ta minister wa ngwataniro ya mabururi ma Afrika ya irathiro. Justin Muturi uria urari speaker wa mbunge ya bururi riu ni wotwito munene wa watho. Gatagati-ini ka atongoria angi aria mamuritwo ndudu-ini ino ni mwandiki wa ndudu ya minister Mase Wajau. Gicunje giki kia ma minister aria mabeto ministry iri gweta thirikari-ini marugamirire makiria ma aikia a kura milioni 3 aria maikeirie William Ruto gitaru-ini giki. Ngeribotera Inooro TV, Jetago Masi Wadia wa Murithi. Mara ingine tena na niwega muno mundu gwitwa Mase Wadia wa Murithi ni ndu wa ripoti yaku. Ndio tutikirie tugicokeria niko kumenyithia o icio cigie horo wa murani na makira tukirongoreria iturwa iraheirwo atumia. For the first time kijiji ile kidogo kabisa imetoa the deputy governor wa Murang'a County. I'm 29 years. I was very active in the politics of Murang'a County. Niliitwa nikaambiwa where are your papers? Do you have the necessary papers? To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Thimũ yaku uhihinye *811*401# nigetha wigire na rũmbo rwĩtagwo ũũ nĩguo ndĩinaga rũtuĩke kĩrathimo harĩ mũndũ ũrĩa ũrĩ kũhũragĩra thimũ. Ririkana, Inooro TV nĩ mũciĩ wa aini othe. Ngai akũrathime.
wega muno ni ndu wa guthi na mbere guikarana thi wamura ni waitirwa itiganite thirikari-ini ya President William Ruto ni wonekete kuhe uritu wa mwanya mieke ya atumia kinero kiria kiarutirwo hindi ya kampeni atakithiri kama minister aria Ruto amurite atumia ni magunikite na mieke itanyihire mugwanja ministry ni itiganite oro hamwe na kwamurwo kwa amweta andiki na atarani wabici-ini iria cire na hinya na uge wa minister Julius Kareithi wa munene ari na horo cio makiria. Ihinda rĩa wamũrani wa maminista thirikari-inĩ ya President William Ruto rĩretereirwo na mĩto nĩ atumia arĩa marĩ ihenya-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ ũritũ wao nĩ waiguĩka ũtongoria-inĩ kuona kana Ruto nĩ akuonania dalili cia kũhingia kĩranĩro gĩake gĩa gũthukĩra gĩcunjĩ kĩa 50% kĩa mĩeke ministry-inĩ itiganĩte kũrĩ atumia ndeto ĩrĩa yumĩrĩte ikĩrĩka-inĩ rĩa mbere rĩa wamũrani wake ministry-inĩ itiganĩte. It is also important that we set up the new cabinet early, so that we can quickly take charge of the affairs of our country and begin the process of implementing the plan that we set out before the people of Kenya and persuaded them to vote for us on the basis of that plan. Muthiũrũrũko-inĩ wa kampeni ciake Ruto arathing'agĩrĩria gũthukĩrĩra ũritũ atumia na kũmahe hinya kũrũmĩrĩra mũrũgamo wa gatiba ya mwaka wa 2010 na ona gũtuĩka ndathurire mũtumia arĩ mũtirithania wake namba ya magavana na ambunge arĩa mathurĩtwo thirikari-inĩ yake ĩkĩrĩte ĩrĩa yanathukĩrwo atumia thirikari-inĩ ciothe iria cianathana. Ministry of Water, Sanitation and Irrigation, the Honorable Alice Muthoni Wahome. Wamũrani-inĩ wa ndundu njerũ ya maminista icoka cia atumia ciũmbĩtwo nĩ maminista mũgwanja atumia arĩa mathurĩtwo ministry-inĩ itiganĩte arĩa nĩ hamwe na mũmbunge wa Kandara Alice Wahome akĩamũrwo ministry-inĩ ya maĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Malindi Aisha Jumwa akĩamũrwo ta CS ministry-inĩ ya ũtungata wa mũingĩ. Rebecca Miano athukĩirwo ministry ya ngwatanĩro ya ũrũmwe wa Afrika irathĩro. Loslida tu yagĩthukĩrwo ministry ya marĩa matũrigicĩirie. Penina Malonza ministry ya ũgendi. Florence Bore ministry ya wĩra. Nake Susan Nahumicha Wafula akĩhokerwo ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Mĩeke-inĩ ĩngĩ ministry-inĩ itiganĩte Ruto amũrĩte Mercy Wanjaũ ta mwandĩki ndundu-inĩ ya maminista, Monica Juma aheane ũtarani ministry-inĩ ya ũgitĩri na kuotarani-inĩ wĩgiĩ ihoto cia atumia ũrũmbũyanie naguo nĩ Harriet Chigai ta mwandĩki. Atongoria amwe makumana na gũtiganĩra mĩeke ĩrĩa marathukĩirwo ta ya ũmbunge na wamũrani kũmetĩkĩria kũrika wabici-inĩ ici njerũ. Gĩribotera Inooro TV njĩtagwo Julius Kareithi wa munene. Niwega muno Julius Kareithi wa munene nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩ yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ mangĩnona cihanda thaa 3 cia rũciinĩ. Reke nyambe thome ndũmĩrĩri cigana na cia kũringana na ũrĩa ndona. Mũndũ tũhocana wakuticiara njĩra nĩ ona William Ruto president nĩ aiga kĩrĩko kĩrĩa erĩire a Kenya agĩthura atanathura hindi no aromba ndundu yake ya minister. Mrs Maringa aranjĩra gĩkũyũ tũtambĩte guothe nginyagia kũrĩa Gĩtarĩ na akanjĩra ona ndĩku Gĩtarĩ ngeithie mũndũ gwĩtwo Elijah na George me harĩa thutha wa Bongo Hotel. Baba na mama Kim mekuria metagwo wa Kim Enterprise na baba na mama Steve mekuria Sokomoko na Mr Mushai ekũndwĩta o Kiungani kana nĩ Kiungani na raiga thau Mrs Maringa geithĩka muno. Haya mũndũ gwĩtwo Jerry Eunice aranjĩra ndĩmũgeithie the Sobayens geithĩkai no kanjĩra he kanyamũ karaũkenia muno karerwo Murife. Don't run. Stop running. Geithĩka muno Jerry Eunice nĩ ndakena muno nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ĩyo yaku. Mũndũ Gregory Mushiri my brother we harĩa Ahadi Treatment Center Kĩrigiti ũranjĩra kũgeithĩria jeshi ya Ahadi Treatment Center arĩa marathiĩ na mbere na kũhona kumana na kũnyua ndawa arĩa marakoretwo magũmĩirwo nĩ ũhoro ũcio wa ndawa cia kũrebia. Mũndũ gwĩtwo uyaranjira atia Gĩcerũ Fancy Kinyozi ndigeta gũthoma yaku yothe kuma Karati na thegeithĩka muno. Gideon Njara wa Gĩcegeithĩka muno. Mũndũ gwĩtwo Mwarimũ Jago nĩ ndamuona. Mwarimũ Jago nĩ aranjĩra ko nĩ makenete muno tondũ mũheshimiwa Alice Wahome na Professor Ndung'u Njuguna Ayeri nĩ akuma kũndũ gwĩtwo Kandara na akaiya Kandara is known for producing big leaders like Bernard Kagia, Joshua Toro,
na George Mwicege koguo Kandara nä iraigua igätwo wega må no atä å ndå nginya nä kuonekana nä mayanagä ria Mwarimũ Njago nä geithä ka må no na å ngeithä andå acio na makä ria må ndå gwä two Joshua Toro umsalimie sana må ndå gwä two aranjä ra maminista nä twathukä rwo wega rä u tå tingä cokia å nä thega wa må nunga nä ndona ndå mä rä ria må rathiä na mbere na gå tå ma ciägiä å horo å cio wa kwamå rwo kwa maminista ingä rä ara Facebook nä nguona må ndå gwä two Wairå wa Mbiukia nä ndakwona å rä a raiga må ndå gwä two Jimmy Kiruhi Jacob Gicohi wa Raini na Tim Cash aranjä ra atä rä rä thengi Inooro nä gå tå kinyä ria mohoro rä tå re geithia andå a Nyandåma å nä timo warä Sally må cokie kå rä a Makadara Jogorod Maringo Estate nä andå a Maringo å ngä njå ria kata angä njä ra gwä tagwo Marish Maringo nä Jogorod Makadara yes na ndiärega miene yo ndiärega guthie Eastlands kwagarukire gwathire na mbere muno ndaigua nginya nyumba iria ciarĩ cia tene rĩ nĩ irehera gwa kũingĩ kwa ngoroba rĩu gwa kũingĩ na priority kiambe kĩhe arĩa maikaraga kuo good ukwenda atia nani ndenda gutia andũ erĩ atatũ coke tũthiĩ ngathĩti Maina wa Magũrũ aikaraga Mwiki nĩ atũgeithia nĩ wageithĩka ngeithi cia Maina wa Magũrũ ndageithĩka Mount Kenya ndaikia maitho nguona twĩ mbere no tũremirwo kũrutĩrwo wĩra tondũ atongoria nĩ mwakĩgĩa nao ũyũ nĩ Martin Motito wa Kĩmũhu akoragwo arĩ chairman wa nduthi ciothe cia Kamba kũrĩa Gĩthũngũri eteta kwatia Martin Motito Kĩmũhu chairman wa nduthi Kamba Gĩthũngũri good na geithia jeshi yothe ya nduthi harĩa hothe rĩ kũringana na message ĩrĩa yandĩkwo nĩ namba 0720 ĩkarigia na 6 correct tondũ no ũkore rĩngĩ tiwe nĩ wega gũteterithia ũguo tondũ ti ũndũ ndĩkĩrĩ na documents ciaguo Rebecca Miano nĩ wa Nyandarua harĩa ha cũcũ witũ Kanyagia message ĩno yatũmwo nũ tareke tũrore Kanyagia Reverend Anthony Saitoti asante Reverend Saitoti nĩngũ save namba nĩwe wanjĩra Rebecca Miano nĩ wa Nyandarua harĩa ha cũcũ witũ Kanyagia rĩu ndũmagĩrwo message nyingĩ mũno nĩ andũ na nyenda mũndũ atũma message akandĩka nginya rĩtwa rĩake nĩ hũthagia mũthomere arabu nĩ namba ici ciothe ũngĩgacĩ wĩikare thungu ĩmwe Kĩbico ndagĩtarĩ Paul atũrĩtie maru araiga hau ha CS nĩ harũga hen happiness na ha CS no areo na handũ na no wega ona harĩa mũno ingĩendekĩrwo rĩ korwo no njũrio rĩ ajipa ona ithuĩ tũrakenda mũndũ witũ gũkũ no nyendekĩrwo harĩ ha AIE akorwo na AIE Authority to incur expenditure haya na ndĩna ngeithi ciaku ithatũ na nĩngũriganĩirwo mũndũ gwĩtwo ithe wa Mũthoni akoragwo ona ũmwĩte Magunas anjĩrie ngũgeithie ndoka mũthuri ũgwĩtwo Mathenge wa Kabirũ wa Solai Paints wathiĩ ũngeithĩrie Kamau na Jerome Kombozi Salimia Kamau sana Kamau nĩ ageithĩka ngeithi cio ciothe ndĩ mwega ndirĩ na ũru tũgĩcokereria tũmuramure ngathĩti tũcoke twamũkĩre Mheshimiwa Liz Chelule wa kũrĩa Naikuru ũcoke nawe tũrehere Benson mwenda twarie ũhoro wa maguta thogora wa maguta na njĩra no kui kuma hau tũthiĩ Kĩmũrĩ kuma hau tũthiĩ Mĩaraho kuma hau Matemo kuma hau Mwĩgangaro kuma hau tũthiĩ Ndagĩtarĩ kuma hau Mohoro kuma hau kumbagia tũthiĩ tũgĩkĩtie ũguo nginya na thaa ithatũ no tũraitĩka kabisa Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Zayo goro ine zayo. Ichi ciothe ni title deed cia Joska, cia Matu na cia Juja na mo mathogora mothe gũkũ gwa Top Care. Ni gũtinangia.
Top Care turakurehera mugunda wa Joska ndagika 10 kuma Kangundo Road turakwenderia 595,000 only na kuojuja turendia 895 Matsu twejete bohol turakwenderia 245,000 ukabukna 50,000 na wagura broti goko ukaheo mete ya matunda tucerere ofisi-inĩ citũ Rũirũ na Rwai kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Hello, Disha. Taigua pragia. Disha we. Hello, Disha. Ki orarira. Kwi mundu thia kwene utuko to uyu, waigera Disha niki, we ni ruona ngika kiundu ta kiu. Ni utigireire ni mwacemania na Disha. Na ndikumenyaga nitiguo. Ali ndrenda uthikiririe. Ni njoe ndirahena ni ndiramenya maundu maria mothe ndirauga. The Great Oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraugurire nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite. Nituthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Na ni Njoroge no na ndeto cia muhuhu iria njetaga mehemehe I'll never ndigaciĩtĩkia tondu kaingĩ maundu maria ũngĩũria tarĩu mũndũ tarĩu ũkandũgame haha ũtanjũĩ rĩ no ũndũire kũringana na ũrĩa wanaigua wakwa na tiguo na kaingĩ nĩ andũ nĩ kana na mũndũ ratinda akĩrwo nĩ mũru wĩyũria nĩkĩ iwe na mũndũ othe marakwĩra Kamau mwega gĩthĩnji nĩ mũru gĩthĩnji nĩ gacaitani Ngai ũgĩkana igua wĩyũria nĩkĩ kĩratũma mauge nĩ gacaitani arerwo guo nĩkĩ kwaja igua nĩ gakoma ka mũndũ tondu hena andũ mara ruthuro na nĩ ndonire haha hanoka andũ makaha anyway gatheti ya Daily Nation ona utuĩka nayo ndio yandĩka headline hana oneke ona cover ya The Standard aya marandĩka ati winners and losers in the Ruto first cabinet. There are no losers, we are all winners. Ino ni headline ĩngĩ nayo ngĩkũrigithia ona tuĩka ndiagĩrĩirwo kũmaruta mahĩtia tuthome The Standard, the hustler cabinet. Gũtirĩ losers. Acha andũ othe nĩ winners. Rĩu kuga atĩ losers in the Ruto first cabinet nĩ ta gũturithia andũ. Kaja gatheti yandĩkĩte atĩrĩrĩ ya Nation tatiga ona yandĩkĩte hau acokera in a ruthless wipeout takũhata arĩa othe mararia Uhuru othe no tigo Chelule na Monica Juma ene tukimithome nĩyo kũnyitĩte mbere tũgĩanjia nayo but in a ruthless wipeout of the remains of the Uhuru era, the president crafts a heavily political executive by rewarding senior politicians in his Kenya Kwanza camp, but not all got the spoils of the new regime. Atini ironeka ũngana gatheti nĩ ta arabira aracokeria arĩa maramũnyita mbaru guoko no ti othe marekire atĩa maraheirwo wĩra marore na mbica twauma harĩ president rĩ na nĩwe Dr. William Samoei Ruto na hahekirite blue te winayo ona yako ni ina shade ya blue navy blue ina paito parliamentary blue ni jaga muno weyo twauma harĩ we rĩ tũrĩũkaga kũrĩ deputy president Rigathi Gachagua who will also chair cabinet committees. Tondũ gũkorwo na committee kũrĩa kwa kana nĩ kũrĩ maũndũ megiĩ ũhoro wa ndundini ya mamesa nĩ kũrĩ wĩra ũrutagwo rĩ nĩ wo rĩtongoragia haya arĩ wĩra ũngĩ arĩrutaga no nĩ tũkũkora wega ngathĩti-inĩ ya The Standard wĩra wa ũkorwo nĩwe chair wa mĩcemanio ĩrĩa ya kũrora thirikari nene na thirikari cia county ũhoro wĩgiĩ ũtonga na kĩgĩo gĩtagwo IBEC na hĩndĩ yetagwo summit bado na nĩrĩa hanĩte yamba ya gũthira ndĩrakoragwo kuo mũno hĩndĩ ya Uhuru Kenyatta. His Excellency Deputy President Rigathi Gachagua will be a very busy man. Wa gatatũ thĩinĩ wa ũnene wa gĩsiasa arĩkoragwo arĩ Musalia Mudavadi ũrĩa ũraheirwo wĩra wa Prime Cabinet Secretary ũrĩa nĩguo ũrĩkũ nĩ ku supervise ma ministers nyafara nĩ mũnyafara wa ministry aya rĩu tũroka kũgweta na nĩ waya nĩ igana othe
ni 22 tondu ngikiria 22 haya nĩ marakinyira 22 nĩ akinyu gocia nĩ akinyu interior iria tene nĩ tũririkanaga kũrĩa kũririkania mwĩroreri tene interior iranyitirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Kĩbico iranyitirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Matiang'i. Kĩbico ararĩ PS ũyũ nĩ CS nĩ minister irarĩ na mũndũ gwĩtwo Matiang'i rĩu ĩkoragwo na Professor Kithure Kindiki nĩ wakuma kũrĩa kũrĩtagwo Tharaka-Nithi na arĩ senator kuo. Andũ arĩa makoragwo nja ya bũrũri nĩ tũrameciririe na maũndũ mao marĩa marĩroragwo nĩ your friend iyo nĩ ndigũkana he's my friend Dr. Alfred Mutua kũrĩa kwa foreign affairs koguo rĩu rĩra ndenda kumagara ndahĩtũkĩtio nĩ mbunge mahĩtũkio ũhoro wa wendaga visa ndenda visa kana ihenya rĩu mũtue hau njamba njega ũhoro wa barabara na ũkui ũranegerirwo ĩtagwo atĩa rĩu na gĩthweri nĩkĩ Onesimus na gĩthweri kona gĩthweri ũngĩga waziri wa barabara na uchukuzi waitagwo barabara na uchukuzi haya alitagwo Kipchumba Murkomen irarĩ na Macharia irarĩ na Samuel Macharia irarĩ na Macharia James Macharia waziri wa kawi Davis Chirichir kawi ni energy kana mahinya marĩa tũhũthagĩra rĩtwa rĩrĩ rĩake Chirichir nĩ ndemo ihanaine akĩrĩa athũngũ marĩta Chacha Davis Chacha na no ge Chirichir no ge chia kana siri Davis Chirichir niwe wa mahinya marĩa tũhũthagĩra na wĩra nĩ ahetwo thirikari yao ya mbere ya Uhuru na Ruto agĩcoka akĩnenehio nĩ Ruto agĩtuo rĩrĩ agĩtuo tokũnenehio agĩcenjio agĩtwarwo kũrũgamĩrĩra aruti a wĩra wabici-inĩ ya Ruto ya office of the vice deputy president no he mbĩgĩga ambĩte kũigĩrĩrwo ciande cia gwĩkwo akiuma akĩrutwo kũu rĩ kĩra kwarĩ kwega ti kĩrĩa gũtiarĩ na thayũ kwarĩ thayũ haya twĩna Alice Muthoni Wahome mheshimiwa kutoka Kandara nĩ mũmbunge thaa ici wa kũrĩa gwĩtagwo Kandara na ndaririkanio nĩ mũndũ gwĩtwo Jagon atĩ nĩ makenete mũno Kandara rĩu araheirwo docket ya maĩ ministry rĩu nĩ ministry ya maĩ na sanitation waziri wa maji na usafi sanitation Kandara ĩgĩe maĩ na bũrũri wa Kenya ũgĩe maĩ na Kandara nĩ kũririkanagwo mũmbunge warĩ kwete nĩ wetagwo Mũicĩgĩ oĩkaine Mũicĩgĩ wa maĩ Mũicĩgĩ Njũgũna Ndũng'ũ professor onake nderwo nĩ wa Kandara no arĩ mũnene wa bengi nene gũkũ bũrũri-inĩ ambei mũtige kuga andũ nĩ akũ nĩ ya Kenya haya nĩ tũkiuge nĩ he kĩndũ kĩroka mbere yao gĩtagwo vetting nĩ kũroka vetting nĩ marathiĩ kũrĩa mbunge cikĩrĩa mwanjia kuga arĩa mekwajia kuga atĩ andũ erĩ kuma kũndũ kũmwe ambei mũkire mũtikauge mũndũ kwao nĩkũ nĩ wa Kenya haya thaa ici andũ othe aya nĩ aitũ othe kila mahali ona othe nĩ aitũ Rebecca Miano araheirwo gĩturwa kĩa kana kũrũgamĩrĩra ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika irathĩro acoke arore kũrĩa gũkoragwo gwĩ kũmũ na kũrĩa gũkoragwo kũmĩrĩire gwĩ kũmũ arid and semi-arid kũmũ na kũmĩrĩire ASOS no ũrarĩ gũkũ kwa EAC na ASOS by then ngũririkana kũrarĩ rĩrĩ Mohammed haya Moses Kuria arakoretwo arĩ mũmbunge wa Gatondo South nĩ wa kĩama gĩa CCK na nĩ endarĩ kĩrĩa kĩa gavana wa kũrĩa kaunti ya Kiambu no rĩu gũkorwo arũgamĩrĩire Wonjoria no rikane arĩ mũhari-inĩ wa mbere gũteta ũrĩa Wonjoria waharaganire gũkũ bũrũri no rikane nĩ anegena mũno kũrĩa nyama nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekĩkire nyama kĩma na andũ gũkorwo makĩeherio kana ũhoro wa biacara ya gũkũ bũrũri-inĩ na biacara iria nini koguo rĩu ahetwo docket ĩyo kana ahetwo wĩra ũcio rĩ maũndũ marĩa anegenaga rĩu nĩwe wĩ ũrakorwo akĩmarora biacara na Wonjoria Soipan Tuya Soipan Tuya no hahandĩkĩtwo Rosilinda Soipan Tuya niwe ũgũkorwo arũgamĩrĩire environment na mĩtitũ environment nĩ marĩa matũrigicĩirie na mĩtitũ na nĩ wa kuma county ya Narok
nĩ ũhoro mũnene na nĩ amerageria mata gĩturwa kĩa governor wa kũu no hĩndĩ ya nominations makinegotiate ũrĩa gĩtuĩka gĩtigĩrwo etagwo Olen Tutu haya kuko ũcio ũngĩ nĩ Zakaria Njerũ Zakaria Njerũ tatũre ũhoro wake kidogo. Zakaria Njerũ arahirwo wĩra wa mĩgũnda wĩra wa nyũmba na ũkũria wa mataũni rĩu haha Zakaria Njerũ rĩ ũrĩa wĩ ngathĩti-inĩ cierĩ no niwe tondũ the standard kĩrĩa kĩte rĩ ekĩrĩte matonyo ma ũgĩkũyũ haha ngĩ naho agagĩkĩra tũciĩta cia thũngũ thuti haya no rĩu kũrĩa kwa Mehes kũrekĩrwo ũngĩ kwa Mehes ũngĩ wa Nyanda ngarigwo atĩ nĩ ũrĩkũ kũringana na kĩrĩa no nĩ ngũthi na ũrĩa wĩ ngathĩti-inĩ nĩguo ama namna gani hau ũcirĩte gũcira ũrĩa wĩkĩrĩtwo haha ngathĩti-inĩ nĩwe Zakaria Njerũ Mwangi nĩwe waziri witũ wa mĩgũnda Penina Malonza araheirwo ũhoro wa ũgendi tourism ũrĩa tũraragĩrĩria mũthenya wa ira na Charles Gakuo Mĩthĩka Lentũrĩ egũkorwo arũgamĩrĩire docket ya ũrĩmi na ngirigasha nerari hau kabere na mũndũ etagwo Peter Munya ũngĩrora kũndũ gũkũ rĩ nĩ ta ũyũ aroimaga gĩgacoka okuo nĩguo kĩra tarũ ngĩrona gĩkĩ gĩa Soipani rĩ thigitira ina kĩria Kotobiko nĩ ta mũndũ wa kũu oima rĩ gĩgacoka kuo Susan Wafula Nahumicha Dr. Susan Wafula Nahumicha no gũkorwo arũgamĩrĩire docket ya ũgima wa mwĩrĩ. This is a very powerful docket. Irakoretwo na Mutahi wa Kagwe. Ababu na Mwamba. Hĩndĩ ndathomaga mathako na nĩngũkwĩrĩte nĩndarutaga wĩra wa sports journalism hĩndĩ Ababu na Mwamba arĩ minister wa sports. No kaingĩ aragĩcokete agakorwo hĩndĩ ya CAS wa foreign affairs rĩu ningĩ nĩ acio na arĩ tene mũmbunge wako Budalangi na nĩ warĩ wa ODM na nĩwona Ababu na Mwamba na president Ruto rĩ nĩ marĩ ODM nona ũmũngĩ wa thabarĩ na mũndũ haha ndĩngĩ mũno mararĩ ODM tondũ na Aisha Juma akĩrĩ wa ODM mũndũ gwĩtwo tũkũmakinya gĩthomo kĩranĩirwo mũndũ ũretwo Ezekiel Machogu ararĩ mũmbunge wa kũrĩtwo Kitutu Masaba na nĩ arutĩte thirikari-inĩ anaruta wĩra wa thirikari-inĩ ciothe ya Moi akaruta thirikari-inĩ ya Kibaki na akaruta thirikari-inĩ ya Uhuru tatiga andũ ndona page 5 ya gatheti ĩyo page 5 ya the Daily Nation former DO to head education docket tathoma the second paragraph only parliament stands in his way to confirmation to one of the most critical ministries in the country having served in former presidents Jomo Kenyatta Daniel Arap Moi Mwai Kibaki and Uhuru Kenyatta governments. Auzitawira thirikari ciothe tiga ya mũthũngũ. Niwe immediate former MP wa kũrutwo Nyaribari Masaba kũu nĩ Kisii na nĩ aracindanagĩra gĩturwa kĩa governor wa mwena ũcio wa Kisii na arahotwo nĩ mũndũ gwĩtwo Simbarati. Machogu anjĩrĩirie wĩra wake ta DV 1976. Tiwaira. I'm sure you are not born. That one you can take it to the bank and you get a loan. That information is correct and true. Salim Mvurya Mheshimiwa Governor wa Kuria Kwale arahirwo mining ararĩ governor maita merĩ kũrĩa county-inĩ ya Kwale na hena wĩra ũngĩ arahirwo retwo blue economy nĩ ndũ ĩyo na marine kũrĩa ũtonga wa maĩ-inĩ gũtirĩ kĩndũ kĩnene gũtirĩ kĩndũ kĩna ũtonga na gĩtirĩ kĩa exploitwo tũgeretie kwa exploit gũkũ tũikaraga tĩri-inĩ no tũtitwa exploit wega maria-inĩ maitũ maria-inĩ tũbakona ũtonga mũingĩ mũno ta iria rĩrĩ rĩtagwo rĩo hĩndĩ rĩ ũtonga ũrĩa ũkoragwo ũkirĩte hau na no twĩna part ya rĩo rĩ nĩ ũtonga mũnene mũno tondũ erago tũkorwo twĩtĩkĩrĩtio rĩrĩ nĩ kũrĩ mĩhaka maria-inĩ macio tũkorwo twĩtĩkĩrĩtio meri 72 cia gũtega thamaki meri 72 na tũkorwo na 12 tu nĩ ũheanaga watho ũcio nĩ ũrĩa thĩ yaikarĩre thĩ nĩ yaganirwo tene maikarire thĩ makĩra na ũrĩa tũgũikara herĩrĩ nĩ athũngũ marutire wĩra ũcio herĩrĩ he kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ Kamau iria rĩrĩ o hĩndĩ rĩ ũngĩcoka rĩtukanie na Sea of Japan
na China gitagwo China K na hau uguo area yothe ri hari kindu gitagwo mabũrũri marĩa makoragwo magĩcia iria rĩrĩ o hĩndĩ na ũngĩrora kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩrũĩrwo mũno nĩ njĩra cia meri njĩra cia meri ĩrĩgeraga kuna nĩ kwao tarĩu ĩkorwo nĩ mwĩtĩkĩrĩtio gũtwara meri kĩrĩa meri 72 cia gũtega thamaki kana tũtarũ 72 twa gũtega thamaki rĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ nake akĩrĩtie no tondũ nyumu ti mũrakinyia rĩ tondũ mũngĩkinya 72 kana o ũrĩa mũndũ ahetwo rĩ tondũ nĩ itaragwo na mairo nautical miles kũndũ tagĩkĩra he kũndũ ene arabu nĩ thamaki itire kwao thamaki tũra ithamaga nĩ ta nyoni icio ndũngĩhota kwĩyathĩra ĩyo nĩ nature but ũguo waiga kwĩna ũtonga mũingĩ mũno ũkoragwo kũu maĩ-inĩ na ũngĩ-exploitwo ona no mũikarage tu mũgeterera gĩa kũrĩa Ngai nĩ atũhete ũtonga wa kũigana o kũrĩa guothe gabũrũri karĩ ona gĩko gaikarĩte ha nĩ karĩ ũtonga wako nĩ harĩa tũtarĩ twahota gũ-exploit Aisha Jumwa ndĩrageri kũrora ũrĩa ũreka ũkiuga Aisha Jumwa nĩ waragia ũguo aragia atĩa sisi hapa kwetu tuko UDA Aisha Jumwa rĩ ekũrũgamĩrĩra kĩndũ gĩtagwo public service kana ũruti wa wĩra wa mũingĩ aya mheshimiwa Aisha Jumwa nĩ ũcio arenda agĩtuĩkia gavana wa kũrĩa Kilifi no aragĩtũrĩte mũmbunge wa Malindi Simon Chelugui uyu na anarũgamĩrĩra maũndũ maingĩ na ararĩ thirikari no ũratigarire wa thirikari rehera ya Uhuru Muigai Kenyatta ũguo na institutional memory very good nĩ arĩmwĩraga tũrageragĩra ara nĩ agwĩka mwe orientation tondũ haha ndirona andũ aingĩ manakorwo tarĩu tiga David Chirchiri rĩ ndiona andũ angĩ manakorwo hihi marũgamĩrĩire ministerial positions na by the way ena wĩra mwega cooperatives SACCOs iticio na SMEs biacara nini niwe tũrĩkoraga na ndaigua thirikari ĩno ya Kenya Kwanza rĩ it is going to go big na tondũ tũbiacara tũnini wakiona nĩ mathondeka ministry ya maũndũ macio Eliud Owalo ũyũ tu nowe wa kuma Nyanza hena macogu Eliud Owalo niwe wanengerwo wĩra ũyũ tũrutaga wa ICT no kinyanĩria yona ithuĩ communication Eliud Owalo ũyũ niwe rĩu kĩrĩa wĩra-inĩ itũ ya wĩra Eliud Owalo Florence Bore ekũrũgamĩrĩra ũhoro wa labor na ũhoro wa maũndũ ma kũnyitĩrĩra andũ arĩa makorwo mahinyĩrĩrĩkĩire social protection nĩ wĩra mwega ũcio kũgitĩra bũrũri ũyũ atĩ tũtikahũrwo nĩ andũ kuma nja atĩ ito itigoka gũkũ itũtharĩkĩre na atĩ nĩ tũkũgitĩra nginya mabũrũri maya mangĩ nĩ ũraheirwo wĩra ũcio nĩ Eden Duale mũmbunge wa Garissa Town tabe ũtigo tanathiĩ gwake gũtaraga rĩrĩ andũ arĩa nĩ athure gũgwĩka by election twambĩrĩrie na kũrĩa twambĩrĩrie na Elgeyo Marakwet nĩ megũcoka irebe-inĩ mathure senator Kandara nĩ megũcoka irebe-inĩ mathure mũmbunge tondũ mheshimiwa Alice Wahome nĩ atuĩka minister Garissa Town nĩ megũcoka irebe-inĩ mathure mũmbunge tondũ Eden Duale nĩ atuĩka minister nĩkũ kũngĩ kũu nĩ gũtatũ gĩtũreka gwĩ kũngĩ anga no kũgũtatũ we njigua na nĩkĩ andũ marauga atĩ nĩ kũingĩ ndĩrona kũngĩ hatirĩ nĩ kũu gũtatũ Kĩndiki aca ini no kũu gũtatũ ni gwa Kĩndiki kwa Kipchumba Murkomen kwa mũndũ gwĩtwo Alice Wahome na kwa mũndũ gwĩtwo Eden Duale ndĩrona kũndũ kũngĩ hihi no korirwo nĩgo gwagĩthurwo ma PS ake tũrore wĩra page 3 wĩra ũrĩa ũrĩrutagwo nĩ mheshimiwa Deputy President Rigathi wa Gachagua na mheshimiwa Musalia Mudavadi ũrĩa nĩ Prime Cabinet Secretary nĩ wega rĩrĩ Njoroge tumenye mawĩra mao nigetha ũkoragia mũndũ wĩra wake Deputy President Rigathi Gachagua will deputize for the president in execution of the president's functions. Chair cabinet committees. Nĩ arĩtongoragia mĩcemanio ya committee cia bunge cia ndundu ya minister. Oversee implementation of cabinet decisions across all ministries and state departments. Mwaiga nĩ mũkũruta wĩra mũnarĩ mũndũ ũrĩa ũroraga wĩra ũcio kana wakinyanĩra kana warĩka
cabinet yatua matua itua riria riatua mucemanio wa cabinet to ria urari kuira ri no ritigagira ni ria kinyanira ni mundu gitwari gathi wa Gachagua deputy president coordinate governmental relations between the national and county governments including chairing the intergovernmental budget and economic council IBEC kunyitithania thirikari cia county na thirikari nene ni getha gutigirira ati maundu ni makinyira agacoka agarugamirira mucemanio wa hindi ya macemania kigo giki ni kiriko kiajeti na LIAISE githongo kaingĩ gũkwĩra ũngĩhũthĩra kizungu kubwa gũkwĩta liais no nĩ lias kwa makĩra lias nĩ kũnyitithania with constitutional commissions commission na independent offices iria irabatara intervention by the national government coordinate nĩho wĩra ũrĩ the planning and supervise the implementation of development partners funded programs and projects okay muhutu edi muhutu nende ya kirongo ngeciria atiriri coordinate ri ni gwika atia niko gucokaniriria gutafarira na gutafarira haha na haria koguo ni wira murito muno na mwega coordinate ndungikara thi coordinate plan and supervise icio ni wira munene arathikiriria the implementation of development partners funded projects and programs ginya mbeca icio cimite nanja mitaratara iria etwo mbeca ni partners partners ni tuli World Bank, JICA, China, DFID, SIDA, ADB, yeah, UNDP, UNEP, USAID. Adochio the marigeragira wabici ya Mheshimiwa Gachagua. Haya, oversee public sector reforms. Kucenjia kugarura kurehe ugaruruku kuria kwa wira wa muingi. To no nginya kungicenjia. And perform any other function as may be assigned by the president. Wirogi othe agiheo ni mugathe president. Ni afatie aurute. Nituke kwa Musalia Mudavadi nituoneka ni irareana. Na ndaigua atiriri Dr. Ruto ri ni arenda kwehereria Gachagua giconoko kiria we agereire hindi iria ari munini wa Uhuru. Ruto is seeking to save DP Gachagua from the humiliation he faced as Uhuru's principal assistant. Acknowledging his humiliation as deputy president, near humiliated muno, in the second half of the Jubilee government, 10 years tenure, when he was largely ignored by his then boss, President Ruto signed an executive order granting his deputy, Mr. Rigathi Gachagua, express roles listing 7 duties including Mauragweta. Atigitumikia Gachagua aheo mawira maya nigetha Ruto Gachagua ndakagerere ruo ruria Ruto agereire rwa kuigno ati nginya gutire wira aheagwo gutire ndweragwo aikaraga uguo acoka kerwa wi thirikari-ini Ruga Gachagua araheirwo wira wina executive order kamau wira uyu ni wira arirutaga ndaritira agithi kuria njike ati umuthi ndaritira kuria thithira ire gia kuria atiri umuthi haya ucio ngino ni Mudavadi nike uragitheka akirigwo ngaritia nigitha kirini Musalia tuoneka maira mani mekuriana tondu haya Mudavadi ri assist the president and the deputy president in the coordination and supervision of government ministries and state departments. Naigua hali haima coordinate, plan and supervise. No hande assist. Ukaithiriria tuteithie kiria gwikaga ni ta mundu ungi oke gututeithia kumuramura one not your principal. Haya hey kahwa iwege auria ndiritamuka ni muthungu in liaison with the Ministry of Interior and National Administration oversee the implementation of national government policies, programs and projects. Eni noigwa wira ucio ndurariana na uria wa Muhesh Gachagua no niguo ni anyitanire na Ministry ya Interior koguo eguthi kwa kendeke eni black eni haya chair and coordinate national government legislative agenda
across all ministries and state department ataura njoroge ndanyita Gachagua ri ni wa intergovernmental ni bunge cia county na national government kucithania nake legislative agenda ri ritire ya abunge kuria bunge ri uria bunge yatua na uria matua ri unake no rikoragwo anyitiririo horo ucio wa uria bunge yatua na thirikari na mibango ya thirikari nona hena otiganu acha hena otiganu ari acha matirariana uria aranyita coordinate intergovernmental relations between national and county governments na kio ni between national government legislative agenda ni ya abunge kana kuma maundu mana matua na maimana na abunge na all ministries uria ni between national and county governments mairama matirariana no ni agacoka kerwo hena kigo kingi in consultation with who and for transmission to the party and coalition leaders in parliament nikenda kwira ru mundu gwitwo Mudavadi na mundu gwitwo Wetangula na majority leader goeko gimite Kenya Kwanza me ucurugo wira wa Mudavadi nake mundu gwitwo Gachagua hena council of governors nake na thirikari na ma CSs bisha ndatherero ndikunyithite onani ndikunyithite utiganu wa maira mao ni clear no handu hangiacokerwo onake no coordinate na supervise the technical monitoring and evaluation of government policies uria ni eguci plan na implement no kurora maundu maria metagwo the technical monitoring technical na kigogerato kiroka technical urocio rarutwa atia murutire wa urocio rarutwa atia ucio akirewira wa Gachagua Gachagua is coordinating and planning and supervising the implementation no kuda kidokero technical monitoring ko monitor kama ure no aruta wira how can we to ko monitor atia turi ithuere acha ndura monitor we ri kuruta raruta wira ni ko monitor ndira monitor murutire wa wira he utiganua maira ni maingi muno gwe formulation na implementation na monitoring. Formulation ni guthondeka wira muna taru tuge atiriri turutaga wira o turenda kurutirwo wira o. Implementation ni murutire wa wira ucio. Monitoring ni kurora wira ucio warutwa atia. Aya riu mariari heshimiwa no wina ki mheshimiwa Gachagua maira ma ni distinct gutira munene gukira uri ungi tonda kwira gwe formulation kwe implementation na kwe monitoring. Aya good haya kanyandike formulation implementation nigwa meta na yo gene monitoring no wina ki hari ma agataka maria tatu ri no formulator no implementer formulator of course the president ni executive formulator ni president implementer ni Gachagua monitor ni Mudavadi maunite aya ndino ukirora wira ucio rutite to akiro nginya ore report tondu president ndangithie gwa kabara taru thirikari ni igatire twenda gwa kabara egwa kwatia Gachagua kania na bia na kaigangania na ngane no guthi gwaka haya nake Mudavadi ri irakirwa atia na ikinyite ha to monitoring kuligana na gatheti tari ndageri kuhuthia maybe kuri na andu angi mangioka na njira nene muno ya kunyithania maundu macio but you hear coordinate and supervise the technical monitoring and evaluation of government policies and programs across ministries na kiora ritu onire ni coordinate plan and supervise marita maira kizungu kubwa tobie peje kebara nigetha tuone Mudavadi ni acoka ni anyororagio muno aturite heho-ini kiriya ire kwenda githingithia ri ni anyororirio muno anyororirio aturite heho-ini miaka 10 riu ni mundu we thirikari-ini no kuratika gatheti rega he has no specific docket to man ate sorry ndithomere that paragraph ni kama hidi ndio kwa dirutagira na kanua. Mr. Mudavadi, however, has no specific docket to man. Ndari handuri mukoraga ati ofisi. No ni ari ukaga kuria no mweka atia. Mukinyetie ha. Maundu maria ndirirwo mwikite ri mukinyetie ha. Iyo ni ita monitoring. Haya, ucio ngene mundu gwitwo Justin Biden. Muturi inu orari outgoing National Assembly Speaker. Oni murata wako. Justin Biden Muturi. Ni weru gutuika Attorney General
wa kanana no ritaraga thirikari kiwatho anaikarira hau ikareire na mundu mwega muno Muturi JB Muturi uyu ni mundu wa bata riu ni atone general na ne aroragia hekiria aroragia atiriri Muturi ni aroragia atiriri naguo mwindugu na president uro rehera wa Uhuru Kenyatta ri niki giatumire rege guthia Azimio tathoma the last paragraph first column if confirmed the president has been my close friend for 25 years Uhuru Kenyatta who has been close friend for 25 years. And I personally asked him why Mount Kenya voters should now back the Azimio la Umoja candidate. And he did not give a satisfactory answer. Nioririe atiriri, Muturi nioririe atiriri, niki giatuma nioririe Uhuru Muigai wa Kenyatta, niki kiratuma wende andu a Mount Kenya manyite baru Raila Odinga. Kuringana na Muturi ndamuheire ajajaga na nikio aregire gu support Azimio agethie mwena wa Kenya kwanza. Kideke nake ririkana hane andu hanyitanire kidogo hindi ria gwatuikite ati andu ingi ni tawe wenda gwatuike running mate na andu ingi makiuga ati ni ehingisha no we no na riu ni atuika ni aheo wira munene muno wa ministry reto interior na nene muno powerful position and he will be the first ever cabinet minister from Tharaka Nithi mundu wa mbere kuma county ya Tharaka Nithi gutuika minister na ne wira munene uyu muno wa interior nduri itheru turikia na page 7 getha tugie na ona utike no geto kumegutha ndeka ithano big names miss out in Ruto's inaugural cabinet. Johnson Muthama niwe chairman wake maka UDA delegate ahetwo kana ndari undu eritwo no mia kwena mundu wangi maroka thutha tutioi no ndana heo cabinet Dede Nyoro gucia ringi ni maratanyaga gota kuheo wira wa cabinet secretary kana ministerial Josephat Nanok no ratogoria kampeni cia Kenya Kwanza arari governor wa kuria Turkana ndari araheo wira Dr David Day ndari ndahetwo wira no rakionega tarari mustari ni wa mbere guthondeka nginya go come up na mitaratara ya kampeni na manifesto ucio ngi ni mundu gitwo Okoth Obado ni governor arari governor wa Migori onake no aratereire kanyamu ucio ngi ni Hassan Omar senator wa mbere wa county ya Murang'a na nenda gitikia governor na kema kia UDA kuria Murang'a Mombasa sorry and another big loser is former Nairobi governor Mike Sonko na Sonko edauga ati ne agatuika anga andu wake no aririkana riu nike tutana muona na he handu ndari gukatoiga ati tuonire ni kundu gutatu kurenda giti na ndona ha marikite by election looms in 4 electoral places areas tarkatuone ndo harero kwa mbere ni kuria Elgeyo Marakwet wa senator Murkomen koko gene kwa Garissa town MP Eden Duale ni kwa riri wetangura kwa wetang okay ni kwa wetangura ni ngurigitwo tondu ni kundu kuna gugwikwo by election koguo Bungoma ni meguthura senator mweru Elgeyo Marakwet ni meguthura senator mweru ngoro bunge ni kuhitukia ya no Bungoma ori no nginya gukorwo kia Bungoma gicua tharu ri mundu ta Alice Wahome na mundu gwitwo Aden Duale na mundu gwitwo Kipchumba Murkomen riu ri tari kungiukondo na tinya ndire guo niguo kuri ri kungikondo bungerege kumavetri mundu guthi na mbere gutugatira kuri arari utikakianirirwo kwikiria aya mahituka guganirwo vacant mehitirio no hegete kia muingi na heke giki gia kwamurwo kia muingi wage guthurire na ndungamba kwirwo resign kuri ori uguo wa ndingamba ku resign itoro no resign ucoke thio gwe vetting ucoke defeine ugwe hapana hiyo kwanza tukipita huko sasa ndio tutacha turashokereria na gatheti ya The Standard. Hello, welcome to my humble abode for today. I got into this space of Airbnb late last year. I would say Airbnb is a good business. Now I'm speaking from experience and not from word of mouth. You need to set up your space where there is Airbnb and there's demand for Airbnb spaces. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Hello, welcome to
my humble abode for today. I got into this space of Airbnb late last year. I would say Airbnb is a good business. Now I'm speaking. Mwigithia wa Golden Dreams Land and Properties Limited mwaka uyu wa 2022 ndugetikire winikirire utetanitio na handu haku na nikio turakuhe mweke thini wa project itu njeru niyo Matu Shani Gardens ne project ire ni ndagika 15 tu kuma tauni nene ya Matu. Buroti ici ciena mai na thitima kuri muguri wa installment turakwenderia na thogora wa 230 no kuri muguri wa cash tugakuhe discount ya 20. Tukoragwo Ruiru Town BD House gorofa ya gatatu. Tuhurire thimu 0718 004455. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Charlene. Niki wagira guku wendo njaririe atiriri good he kiuria kirauma kuria miharati gwa ciro wa miharati ciro aroria atia cabinet kuringana na constitution ya bururi uyu ri ibatie gukorwo nau cabinet yagire no ni uthio uri yagire gukorwo naguo yagire gukorwo na uthio wa bururi ikorwo na gender na coke yonanie ni gucoka kurorwo maundu mangĩ megie uhoro wa munigo gukira maundu megie integrity na uigirĩrĩki na merit no bado ugithondeka cabinet no nginya wicirie uhoro wa bururi wi wothe no nginya andu othe a bururi kana icigo ciothe cia bururi wa Kenya cioneke cie metha-inĩ ĩyo ya ndundu ya maminista kana aroria na njĩra ĩrĩkũ hihi ndigakorwo ndiracokia ũrĩa atanoria nũrageria gucokia no nĩ hĩndĩ ĩyo gucokagia rĩ o tũgekũthikagĩrĩria rĩ nĩ ndaguthuka kũrĩa gatiba-inĩ ya bururi ndakora ngĩrwo atĩrĩrĩ nĩ gatiba ya bururi the cabinet shall koguo nĩ no nginya consist of the president o kuragia ũrĩa thondeketwo president the deputy president the attorney general nĩguo president Ruto deputy president Rigathi Gachagua munene wa watho attorney general JB Muturi and not fewer than 14 and not more than 22 cabinet secretaries aya nĩ igana ani 21 koguo no ko haroneka ta hegetirwa kimwe gĩtigana nĩ hatigaru ũmwe kana gĩkĩmwe nĩkĩo gĩtigĩirwo Mudavadi and not more than 22. The president shall nominate and with approval of the National Assembly appoint cabinet secretaries. Onera wake. A cabinet secretary shall not be a member of parliament. Nikio turauga nimekuritizaini ngoro ni mahitukio. Arafu riu hagakirwo maundu macio mangĩ mawĩra mao na kĩgiothe na president no mahea mawĩra. Koguo urori go nĩ ndwa gĩtura gĩkĩ kĩa chief minister. Gĩtirĩ ho gĩgatiba nĩ gũthondekwo gĩgũthondekwo. No ndangĩũka mũcemanio wa kĩrĩa wa cabinet. Wakiri twakionete tu junior thia mishamanio na a minister without no ona ari hare thini wa area 22 agikorwo nona mathuretwo ni 21 agikorwo ndegũkorwo uguo ni ta supervisor chief minister the cabinet shall consist of not more than 22 na aya twatarari ugitarana na ndu magititaragwo tamburi ni 21 kwaguri ugekira Mudavadi mwaka 22 gwiciria kana korwo hia ministry tari hutie so ipantu ya haya tothiire kore ketove tumarore page 2 na 3 twabe tumamenye kidogo Mudavadi ri na nitororo meka yake akoretwe minister na ni arutangite ira thirikari-ini ari vice president wa gataratu wa bururi athurirwo MP 1999 ria mbere agicoka agithurwo 92 na 97 na 27 coka nĩ arĩa tuika minister wa finance kuma 93 nginya 97 ari running mate wa Raila Odinga 2007
deputy prime minister na minister for local governments kuma 2008 nginya 2013 no kuma 2013 ndari akorwo thirikari-inĩ na ingirire kambini ya Ruto 22 January. Professor Njuguna Ndung'u no minister wa kigina, holder of a PhD in economics from University of Gothenburg, Sweden. Na ni Gothenburg. Ni mundu muthomu. Ni mundu na ni mwega Gothenburg ni mwe taoni iria nene ku bũrũri-inĩ wa Sweden. Koguo ni university nene muno. Hĩndĩ ya President Kibakĩrĩ nĩtuo arĩ Central Bank governor. Ciringi tutiagaga mbia. Anaruta maira maingĩ muno nĩtũgũthiĩ tũkĩmonaga tũkũmamenya o tũgĩthiaga. Davis Chirchir anaruta munene wa aruti a wĩra kũrĩa ofici-inĩ ya deputy president na arĩ minister wa CS thirikari-inĩ ya mbere ya Jubilee na nowe warĩ chief executive of Dr. William Ruto's presidential campaign. Akoretwo anarĩ agent, chief agent wa kĩama kĩa Jubilee 2017 elections iria ciateanĩirio nĩ igoti. Mũndũ Salim Mvurya nĩwe ũkorwo akĩrora blue economy na maritime affairs o ũndũ na mining kana ũhoro wa mahiga ma goro na maĩ na ũtonga wa maĩ-inĩ na arĩ governor wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kwale kwa ihinda rĩa mĩaka 10 akorwo na degree ya agribusiness management kuma Egerton agacoka akagĩa na masters ya degree in participation power and social change from Institute of Development Studies University of Sussex in the UK. Athomeire masters kũrĩa UK na nĩareruta wĩra ta country director for Plan Kenya na nĩareruta Aga Khan Foundation and Tegemeo Institute of Agriculture Policy and Development. Ababu na Mwamba, politician and lawyer. Nĩ mũndũ ũthomeire maũndũ ma watho tũtigũthoma mothe. Yena masters ya watho kuma America University tagwo Washington College of Law. Kithure Kindiki nĩ mũndũ mũthomu arĩ senator kuma arĩ senator maita merĩ. Ni senator maita merĩ miaka 10 haya na nĩ wakiri na nĩ mũndũ ũĩkaine na maũndũ megiĩ ũhoro wa watho. He is the custodian of the Kenya Kwanza agreement. No korogwo meigĩte nĩ ũrĩa mweranĩire niwe ũĩ maigua acoka he ministry ya interior tarora hagũrĩa ena wĩra mũritũ niwe ũigĩte maratathi marĩa mwaiguanĩire koguo Mudavadi arĩ tu akuga kerwo na niwe rĩu wĩna mĩcinga na no wakiri kĩrĩa mĩcinga niwe wĩna thirikari mwena ũcio. Alice Wahome, minister wa water sanitation and irrigation. Kandara MP studied law at the University of Nairobi na kana mũthomu athomeire maũndũ ma watho na nĩ mwe wale aragia muno horo wa bottom up. Haya, Simon Chelule na kenya thome ena masters ya finance na akorwo na 20 years experience in corporate governance policy maũndũ ta macio na nĩ arutĩte mawĩra maingĩ mũno gũrĩa gwa thirikari. Na Simon Chelule nĩ aheo wĩra mwega mũno reke ngwĩre wa cooperatives, micro small and medium enterprise development biashara nini gukuria umenye Kenya Kwanza one of their manifesto kana maũndũ marĩa marĩa gukuria biashara kuma na gũkũ thĩ kwĩrĩa cia bata cia bate ikure koguo no akiona nginya marathondekire ministry ĩgũteithĩrĩria maũndũ macio heka nĩgetha tũthiĩ na ikuru. Eden Duale ena masters MBA kuma JKUAT na ekĩte BEd agĩrĩ mwarimũ na nĩ arutire wĩra KBC kuma 1999 nginya 2003. Na rĩrĩ ona ũndũ ũrĩa wangania rĩ is a loyal supporter of William Ruto and he was also a vocal critic of BBI. How do you thoma loyal supporter. You see loyalty pays loyalty. Ona hena ũngĩ wĩna maũndũ mau merĩ vocal critic of BBI and handshake and a loyal supporter of William Ruto etagwo Kipchumba Murkomen. Na nĩwe Murkomen anjirie atĩa anjirie gũka Citizen TV kwa analyze maũndũ oka Citizen TV Rũciinĩ maka analyze politics as a lawyer as a young lawyer youthful lawyer gũciria mheshimiwa wa president Ruto akimuona kiuga mwanake ũrĩa na agĩthurwo kũrĩa 2013 akorwo ararĩ senator maita merĩ arathiĩ arĩa gatatũ kana Aisha Jumwa Katana nĩ mũmbunge wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo rĩrĩ ararĩ mũmbunge wa kũrĩa gwĩtagwo Malindi kwa ihinda rĩa mĩaka 10 haiya nĩ mĩaka 10 onake gĩthomo gĩake kĩrĩa kĩnene mũno athomete rĩ nĩ certificate in county governance. Tondũ kũracoka tũkerwo KCSE Nyari Senior School tutirerwo ũhoro wa degree kana masters kana kĩ akĩrĩ na certificate ya county governance kuma JKUAT na akoretwo arĩ self employed. Aisha Jumwa arahirwo wĩra ũrĩkũ? Arahirwo anĩrirwo ministry ya public service gender and affirmative action. Dr. Alfred Mutua Ng'ang'a Mutua rĩ
ni arari governor maita meri kuria county-ini ya Machakos na ni ari PhD ya mathomo ma turutaga wira turutaga wa kinyanĩria wa communication na media na ya PhD ya mithomeire University of Western Sydney, Australia. Na anakorwo ari mwandiki wa mohoro gatheti ino ya The Standard na Daily Nation, NTV na gatheti yetagwo Kenya Times. Moses Kuria na no gakugweta atiriri ari government spokesperson and public communication secretary kahide-ini ka miaka 8 2004 nginya 2012. Moses Kuria uyo waheo Trade Investment and Industry, former Gatodo South MP, chama cha kazi party leader, na ararugamite Kiambu, gite kia governor. Anakorwo ari chairman wa Fudasiri haya ndiroe Gatodo South branch. Undu ucio ngi wake ri wa Moses Kuria ri by then mundu wa besha ni accountant. Ni accountant. Adesirege ni wakiri ni accountant. Then a former student leader who served as treasurer of Students Organization of Nairobi University, SONU. Kwa thomere University ya Nairobi, nikwekire degree yake na agekite mathabu. Aya. Na ndimwiriga oriria Rebecca Miano. Umiregari. Oriria. Ngo gutumira ka video. Oriria, ngo gutumira ka video ka hende yo. Rebecca Miano ni undu wa matha. Rebecca arari wa kuria Kengen. Arari MD na CEO wa Kengen. Na ena makiria ma miaka 30 ugi wa miaka 30 murutire-ini wa wira makiria kuria ministry-ini kana maundu ni megie uhoro wa hinyora tuhuthagira niguo energy. Na no muthomu we. Muno. Ni athomeire maundu maya ma besha tondu ni certified public kiria na ena watho. Minya watho ni athomeire aya ni mawakili. Soipantu ya na masters ya watho kuma University ya Washington o ira tuonire mundu ungi no gituona athomeire Washington. He mundu tuona athomeire Washington University ya America. Gotiri ona ucio ni riri Ababu na Mwamba. Soipantu yari ni ari Ababu na Mwamba athomeire Washington College of Law. Nake Soipantu ya athomeire University of Washington. Okay. Yeah. Okay. So Soipantu yari no thomere anyway. Tuire cia Soipantu yari na athomire degree yake ya mbere ku University ya Nairobi na nakorwo akirugamirira kuria maundu megie uhoro wa mawatho ma migunda na mawatho megie uhoro na ni maundu megie uhoro wa micii kana uhoro wa gender na ni anaruta kuria USAID Kenya. Good. Niwe wari munene wa watho kana ti munene wa watho pase former legal officer ministry ya Justice and Constitutional Affairs hendiria gucirio ni kuria kwari hendio ministry yakoragwo na mathakarua icoke kirugamirwo no ya igethira ya ndiarugamirwo ni Kilonzo Kiraito Murungi Mutula Kilonzo acha ndio twani nile okay haya no ndona ritare gutire ya devolution no legal advisor kundu gitagwo na land rights kundu gitagwo mainyoito Pastoralist Integrated Development Organization kiama kiria kuria kwa Narok. Ezekiel Mashogu araneirwo githomo uyu wira wake muingi ukoretwo ari DO kuria Office of the President. Florence Bore uyu na diploma ya teaching kuria Kagumo Teachers Training College. Kagumo ni gukirigo kuria ni kuria Nyeri na athomeire Moi University kagia kindu kiretwo Bachelor of Education Arts. Susan Wafula kugwo Bore ari mwalimu kuma 1992 nginya 2012 miaka 20 ari mwalimu. Haya na riri Kericho County Woman Rep. Haya 2017 arari Kericho County Woman Rep. Okay. Arari kira Woman Rep wa Kericho. Florence Bore. Na kumisha tulikie. Na kumisha ri ni dagitari. Ogera Kenya ni hindi areka. She's pursuing PhD Business Management, Operations Management and Logistics. Odo muthomu. Haya, Eliud Owalo ekite ena MBA neo masters na bado no ekite na PhD in strategic management. Na no watongoragia CORD coalition no alikana ari head of presidential campaign ya CORD iria kuri ari kuria kwa kiria kwa Raila akweta mundu wa Raila muno. Metheka Lentore ni CPA na thomire kuri Meru Technical College. Haya tulikie na Penina Malonza. Metheka Lentore aratuirwo minister wa Girigasha kana kurima. Malonza araheirwo wira wa ugendi na nyamu.
Malonza no turirikane 2013 nginya 2017 ari deputy governor wa riri wa mundu to Malombe ni Malombe Julius Malombe no wari governor wa Kitui 2013 nginya 2017 munini wake ni Penina oya wari munini wake ni turekerie hau tukinyie hau tondu wa maundu mangĩ mothe no ma cabinet na ni hakwa ndarora cabinet iyo ri ino uthio wa bururi gutire handu thini wa Kenya hatahutitio thini wa cabinet ino ya President William Ruto warora kuma gichwa-ini wambate uguo ginya kuria rugongo biu turukana kila mahali na kwina andu angĩ erĩ marahirwo ira tutanagweta he mundu uretwo Harriet Shigai uyu niwe uritaranaga maundu megie ihoto cia tumia na hari na Monica Juma wa security uritaranaga uhoro wa security ni ndero hena ministry iraga hau devolution itakire haha nendo maro ni mundu wa njira ni mundu wa dirikania CS devolution akenya ni kio gwiraga tokoro ndiguko ti gukorwo tokoro ngine guthira atakiro ginya ikorwo kuo ministry ithoreko ni president atoginya ukona ya devolution jaba makutano la dirikania atiriri Wetangula bire ku resign atanarugama gite gya speaker riu litajira o resign gite gya ku thaici dikerizaini itabite kwituka haria acha dikerizaini yukisoka wathi haria vetting yori ngethi na ni haria ni na ni orizainire ucoke ndebe-ini ringi ucoke ruaji kwihogite gitari kia kana ucoke ndebe-ini urumio acha riu ungigitira atia ni nyambe hituke muharia nigetha nyume haria asa no kinya vehere tondu you shall not ma minister tiguo Minister merito atiriri, you shall not be a member of parliament. Yes. Kogo wabe resign. Yani. Imagine ukiandika marua ile speaker no ni Wetangula. Wabe resign. Eni. Giteke MP. Yes. Nigetha uhitukio. Kana no abe uhitukio coke resign. Like ndungigira bunge o we mubunge. Ukuingira we mundu ungi tofauti. Nigetha ugekwa vetting. Acha agatiguo mundu we undu ungi tofauti twagitwire no mathiaga no ndu uria na ingi Kenya kwanza na ingi kuria matingiraga kumahitukia Kenya kwanza na ingi mekumahitukia tukiria reke idara ya gire korona mundu gwitwa Benson Mwenda tukurora horo wa thogora wa maguta na uria uhutitie mwena wa ukui kana sector ya ukui matirera matatu na ngari cia ukui wa muingi Thegio nanie ngothie county ya Nakuru turi na mheshimiwa wa Liz Chelule woman rep wa county ya Nakuru. Never in my lessons did I learn the art of bribe taking. Ilifika mahali raia, let me use that word, walikuwa natuogopa, so ungepata mwanaume anako. But we thank God. Polisi ni kazi kama nyingine. Bora ukuwe na discipline and you just do whatever you're told to do. Nikiwa job niko job. Ni tu mtu unajipanga na discipline yenye unaweka home na pia kwa work. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital.